Ũmũthĩ ndĩrĩ o mĩtambo-inĩ gũkũ ũguo rĩ, nĩ ndonyire kũrĩa Chat GPT. Ndamĩũria atĩrĩrĩ, thĩ ĩno rĩ, tondũ njiguaga nĩ ĩthiũrũrũkaga rĩ, ĩthiũrũrũkaga kũ na ĩthiũrũrũkaga rĩ, na twagaga kũmenya nĩkĩ nĩ ĩreka atĩa? Nä irathiũrũrũka. Tondũ niĩ kwĩ maũndũ mamwe ma fascinataga. Tondũ andũ a tene rĩ, kwĩ andũ metĩkĩtie atĩ the earth is flat. That's what they believe. Until gwatũkire gũgĩtuĩka scientifically proven atĩ thĩ is round. Nä round. Na thĩ rĩ, the other thing nĩ atĩrĩrĩ, thĩ ndĩrĩ handũ ĩnyitĩrĩire. Aca. Ĩ nĩ wagwo gũikaraga onayo ũkĩmenyaga ũguo atĩ ndĩrĩ handũ kĩ ĩnyitĩrĩire. Ĩkĩnyitĩrĩire. Nĩ ĩthiũrũrũkaga riũa. Thĩ nĩyo ĩthiũrũrũkaga atĩ kĩ? Riũa. Riũa. Na ndageria ũhoro ũcio tondũ nĩ ngwambĩte kũwĩciria kĩroko mũno. Ndoka haha njetereire agathaiya marĩkie, ndeciria ndore what really happens. And I'm surprised, by the way, kũigua atĩrĩrĩ, the earth speed around the sun, ĩyo nĩyo ĩtagwo orbital speed. Koguo nĩ tondũ atĩ thĩ ĩno nĩ ĩthiũrũrũkaga kĩ? Riũa. Riũa. Thĩ nĩyo ĩthiũrũrũkaga riũa. Itakwĩ kana riũa rĩkoragwo rĩrũngĩ rĩthiũrũrũkwo kana rĩkaga atĩa, I don't know. No thĩ nĩyo ĩkaga atĩa? Ĩthiũrũrũkaga. Koguo nĩ ta ũrĩa ingĩrũgama haha, we nawe ũthiũrũrũkage ũguo round. Kana ũrĩa weragwo atĩ ũngĩthiĩ ũthiũrũrũke mũtĩ wa kĩrĩa wa mũgumo maita 7 nĩ ũgũtuĩka kĩ? Mũtumia. Nĩ ũgũtuĩka kairĩtu. Ĩyo ti mũtumia, mũndũ atuĩkaga kairĩtu mũthuri. Thikĩrĩria. Ndathoma ndona atĩrĩrĩ, thĩrĩ the average orbital speed nĩ 29.78 kilometers per second. Koguo rĩ, ta rĩu ũngĩtara kuma haha gũthiĩ Thĩka rĩ, nĩ kĩndũ around 40 kilometers. Koguo nĩ kilomita 29 kana kilomita 30. Nĩ taha nĩ ta harĩa ha Kairũ. Ĩrĩa gwa Kairũ. Gwa Kairũ. Ĩrĩa ya Rũirũ. Per second thĩ yumaga haha ĩgathiĩ nginya ta hau. Second. Second ĩmwe. Na tũtiguaga. Na kwĩna maĩ. Na matithũcaga.